gukinya ri ndirakora andu maiyurite nja. And so I thought my daughter is normal. Ngira Ngai riu ri o uria kuhana ri uhe kumiriria. No riria ndathire ri ndakorire andu amwe menja na ria angi me thiini haria akometio. Na mwana wakwa akururaga ta nyoka. Nona gugakinya handu agakorwo ari very world. Tondu nginya ni ariaga andu na kanwa na magego. Wathie kumukuhiriria uguo ni uramuria. Na hindi yo maitho make matihingukite for those 3 days. Maitho ni morire njira ciana kuma magitutware Gaichanjiru. No hindi yo niguo kwageire na undu very strange. Hindi yo ndanera ni ibire muno. Na hindi ni ndaiguaga kindu kirambata kuma nda. Ngiambiria kuigua kindu kirambata kuma nda no giakinya haha mumero gitirauma. Riu ngithi gutahika handu ha gutahika ni gukuga ndakugaga. Ngai. So riu migambo ni yacenjagia with time. Ni hindi ngukuga ngui, hindi ngwania. And that time riu utuko ucio hindi yo twari na my mom na kikosi kiria my cousin yagiethete gia kundwara thibitari. Ni ndarutire mugambo wari munene muno. Mami akinjira igua waiguikire tari korikania. Na mugambo ucio ni wa attractire ngui ciari nyingi muno. Nona riu ni githagio tuku koguo ngui cigioka kai ciaigua memba kana ciaigua shida. So karibu sana Pastor Wanjiku Murathime. Thank you muno Baruthi. Ni tondu wa kunyonera kanya gaka umuthi. Yes. Nigetha twaranirie na tumenye uria Ngai witu ekaga. Yes. Dikana no wetagwo Pastor Wanjiku wa Kenyatta Market. No ni ndetagwo Wanjiku wa Kenyatta Market. Good. Tugukinya hau. Tamba tukumenya makiria. Maritho maku mothe tondu ndona macio mothe ta memongerere maundu. Tondu tumenye maritwa maku mothe na kuria umite kuria urereirwo guthoma na kuhika. Ugakuhika ni tukomba gutigana naho. Tondu wa maundu matiganite. Njitagwo Hannah Wanjiku wa Ndung'u na njiarirwo kundu gwitagwo Wanjengi. Yes. Wanjengi ri thiini wa Kahuro. Na Kahuro ri thiini wa Kiharu constituency. Na gatura gaitu kanini muno getagwo Muirigo. Kuu ni kuo nyumite. Na aciari akwa makiriho muthuri witagwo Mwarimu John Ndung'u na my mom witagwo Margaret Wangui wa Ndung'u. Ngithomera ngembiriria cukuru ndambiriria cukuru witagwo Gitee Primary School. Ngithoma kuo nginya standard 5. Ndakinya kirathi gia gatano ngithi kirathi gia gatandatũ. Ngicenjio cukuru ngitwarwo cukuru witagwo Mananga Primary. Nigetha thie ngaikare na cucu witu akirio mukuru. Na ciana icio ingi ni ciagikoretwo ni ciagithie ni ciaumagara guthie secondary school. Na ngithie ngitwarwo nigetha tuikarange nake tutiikarire nake muno. Tuikarire nake ihinda ria mwaka umwe. Gicoka ngicenjerio cukuru witagwo Koibe Primary. Kuu ni kuo baba itu athomithagia. Koibe ni Murang'a? Koibe ni Murang'a. Okay, niguo twathomaga na andu metagwo Ken wa Koibe. Ndona. Na kuu ni kuo baba itu athomithagia koguo ni kuo ndatwarirwo na ni kuo ndarikiirie cukuru. Na ndarikia cukuru wa primary ni ndahitukire. Ndahituka kigeranio giakwa gia KCPE. Ngitwo cukuru witagwo Mobi Girls Murang'a. Ndamiona. Na Baruthi hau niho thina wakwa wambiriirie. Kou Mobi. Kou thutha wa kuhituka kigeranio kana thutha wa gutuika ati ni ndahituka thina wakwa wambiriirie hau. Thina waki tondu kuhituka it's an achievement. Na kuhituka gwakwa ri my dad ni atukire so much excited. Na tuweka excited baba ni andu aria makinyotokaga. Na koguo hindi ria agithire niwe wari wa mbere gukimenya result ciakwa. Koguo akenyuire agigiuka akeinaga mburi. Na ni gwagikinyire hindi ngigitwarwo ni ukio ni kuri andu makoragwo na uiru somehow. Na hindi ria ndathire gwatuikire ni nguthie cukuru. Ndathie Mobi Girls. After like 2 weeks gukigia na outbreak ya cukuru. Outbreak ya typhoid. Na kwagia outbreak ya typhoid tugikirwo tuinuke. Na twainuka ni twacokire tugicoka cukuru. Riria twacokire ri
niĩ ndiarĩ affected nĩ typhoid no rĩrĩa twacokire nĩ ndageire na very strange disease mũrimũ ũcio ũgĩkorwo ũrĩ very strange tondũ ndambĩrĩirie kũiguaga nĩ ndĩrakoma ndireigua na hĩndĩ ĩyo ngomete rĩu nginya arĩa angĩ nĩ magĩũkĩrire nĩ mathire sometimes nĩ kũgwa na ngĩambĩrĩria gũtwarwo mathibitarĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndatigire nĩ ngomire Ndomu no ndacokire gwĩkora gĩtanda-inĩ kĩa Mũrang'a thibitarĩ ngĩkora nginya my mom me hau ngĩrigwo na ndĩrarĩ cukuru rĩ what happened and so nĩguo ndagĩũkire gũkĩmenya atĩ nĩ ndĩrarwarire na ndĩragĩtwarwo thibitarĩ ya Mũrang'a. Typhoid rĩu kana aca ti typhoid it's another disease niĩ ndiarĩ affected typhoid ndiarĩ affected despite gũkorwo nĩ toro tũinũke ithuothe nĩ tondũ wa outbreak niĩ ndiainũkire atĩ tondũ ndarĩ mũrwaru typhoid no rĩrĩa ndacokire cukuru nĩguo mũrimũ ũcio rĩu ũcio warĩ very strange wakĩnyitire na ngĩambĩrĩria treatment ciakwa mathibitarĩ-inĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũcio wathiangire ũguo gĩthiĩ ũgĩkorwo nĩ waneneha mũno mara ndĩratwarwo thibitarĩ na mũrimũ ndũrĩ ũroneka so far na nĩ ndirikanaga first term twahinga cukuru rĩ tũtikĩinũkaga ũrĩa ciana cikĩinũkaga nĩ mwakĩhinga cukuru niĩ ndakorire nda yakwa ĩimbĩte mũno ngĩkora nda yakwa nĩ ĩimbire even some people makĩambĩrĩria gũkiuga I am pregnant at that age ndigwĩciria nĩ ndakĩoĩ maũndũ maya and mũrimũ ũcio ũgĩkorwo ũrĩ mũritũ mũno mũno ũkĩambĩrĩria kũritũhĩra nginya aciari akwa gũtarĩ na mũndũ ũramenya nĩkĩ kĩrĩte kĩrĩa kĩngĩ tondũ wathiĩ watwarwo thibitarĩ gũtirĩ mũrimũ ũroneka na hĩndĩ ĩrĩa thutha wa gũkorwo nĩ ndagĩtwarwo thibitarĩ na nĩ kwarema arimũ makĩ-advise aciari akwa rĩu ũndũ ũrĩa mũgwĩka nĩ gwethera mwana ũyũ day school nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa akĩigua nĩ ekũhota gũthiĩ cukuru agathiĩ na akĩigua ndekũhota gũgĩthiĩ agakĩhurũka na koguo ũguo nĩguo gwathire ngĩcenjerio cukuru wĩ hau haitũ wa ndĩ wĩtagwo Gathĩnja secondary Gathĩnja Gathĩnja secondary school nĩkuo ndacokire gũtwarwo na rĩrĩa ndatwarirwo kũu rĩ mũrimũ ndwandigithĩirie no wathire na mbere tondũ in most cases ndekoraga nĩ ngũire nĩ ngonvacire nĩ ngũkĩrĩte wega mũno rũcinĩ na ngambĩrĩria kwĩharĩria gũthiĩ cukuru ngaigua rĩu ningĩ kĩũndũ nĩ gĩũkire na bado nda yakwa no ĩraimba na nĩ kwa hapenire rĩmwe ngĩtuĩka nĩ ngũtwarwo thibitarĩ nĩ ndwarire the whole day gũgĩtuĩka nĩ ngũtwarwo thibitarĩ wĩtagwo Gaicajirũ na he my cousin ũhikĩte na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Ngũrwe-inĩ so twagerire kwa my cousin nĩgetha mathaa nĩ makĩhĩtũkire tondũ nĩo makĩũĩ njĩra ciana kũu magĩtũtware Gaicajirũ no hĩndĩ ĩyo nĩguo kwagĩire na ũndũ very strange hĩndĩ ĩyo nda nĩ imbire mũno na nĩ ndaiguaga kĩndũ kĩrambata kuma nda ngĩambĩrĩria kũigua kĩndũ kĩrambata kuma nda no gĩakinya haha mũmero gĩtirauma rĩu ngĩthiĩ gũtahĩka handũ ha gũtahĩka nĩ gũkũga ndakũgaga so rĩu mĩgambo nĩ yacenjagia with time he hĩndĩ ngũkũga ngui hĩndĩ ngwania and that time rĩu ũtukũ ũcio hĩndĩ ĩyo twarĩ na my mom na kikosi kĩrĩa my cousin agĩethete gĩa kũndwara thibitarĩ nĩ ndarutire mũgambo warĩ mũnene mũno mami akĩnjĩra waiguĩkire tarĩ korikania na mũgambo ũcio nĩ wa attractire ngui ciarĩ nyingĩ mũno nĩwona rĩu nĩ gĩthagĩ ũtukũ koguo ngui cigĩũka kaĩ ciaigua memba kana ciaigua rĩu nĩ ciamenya nĩ ciaigua kĩndũ cingĩrĩa and so cigĩũka ciĩ ngui nyingĩ mũno na hĩndĩ ĩrĩa ngui icio ciokire rĩ na nĩwe wagamba rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciokire rĩ reke tuge Ngai akĩrĩ o mwega tondũ hakĩrĩ na athuri wekatha nĩ ndatwarĩtwo nĩ gĩkosi kĩnene mũno thibitarĩ na nĩ kũndũ twathiaga magũrũ tondũ nginya mbeca cia gũkĩona ngari tũtingĩonire and nĩ makĩhotire ũrĩa megwĩka na kuma hau rĩu niĩ nĩ nderigirwo ngĩkuo ngĩtwarwo nginya Gaicajirũ thibitarĩ kũrĩa kwa mission na ngĩthiĩ ngĩkoma kĩndũ ta 1 week hĩndĩ ndakomire 1 week rĩ hĩndĩ ĩyo no kũgerio kũragerio mũrimũ ũrĩa ũgwĩkwo na mũrimũ ũcio ndwonekire ona kũu na koguo kĩrĩa mekire maheire ndawa ma suspectaga tarĩ kĩndũ gĩtagwo peptic ulcers so they suspected na makĩnjĩra mekũhe ndawa icio ngĩinũka nacio ngĩheo ndawa
na lita 5 kibũyũ kĩa lita 5 antacid ya 5 liters na ndainũka rĩ nĩ watiga kwania riu kiundu kiu niguo kagiukaga kiroka with time tondu ni kuigua ndiraigua kindu kirambata tari gutahika ngithi gutahika nie ndireciria ni gutahika ri ni mugambo rauma Waiga wambire ukenia ta mbere ndambite ngakuga mugambo waumire ugikuga gukuga ta ngui haya this second time ri riria ndaigua kindu kiu gioka ngithie gutahika ri kiagambire gacau riu hau twakiumirirwo ni ngui so ndagitari makikihe ndawa ngicoka mucii tondu riu ndaheo ndawa nigetha nyue at least for 1 month njoke no in the process ya gweterera mweri-ini ucio mweri ngikorwo ndina thina ungi muingi muno and so my mom na ateithiririo ni ndagitari ungi warutaga wira Kenyatta makinjira tuthi Kenyatta na tugithie Kenyatta twathie Kenyatta treatment ya Kenyatta yambiriria onao mationire murimu na ndagitari uria wathondekire akiuga ndina ironda 4 thiini wa mara makwa peptic no riu kiria kiratuma ndware ironda ici baruthi ti tondu uyu niguo inicio murimu ni gukorwo ati ni ndireciria muno niki giki maundu maya ndiragerera na ni ndirona uria nginya aciari akwa marastruggle kiundu giki ndiragerera ri niki aciari akwa ni mathinikire muno remember toni nyiki de mwana koguo thutha wakwa ni kuri na andu angi marabatara guthoma na marabatara maundu maingi nacio ni tondu uria meciria makwa mathire makiingihaga ri now I started kugia na thina ucio ri tondu baruthi toni wiki ndarwaraga gwitu ni ndirikanaga hindi ngucokie thutha hanini hindi nie ndi secondary gathinja na my sister angi eri uria wi thutha wakwa no cio ngi umumite thutha nao marehirwo me mururuma manyitanirwo makirehwo kuma Koimbe eri hamwe na magoire at a different times riu nie ndi thibitari ngomete mami orire arathie kwihariria nigetha okia ndore thibitari ri aya angi nao ni marehwo mari eri na riari ihinda iritu muno kuri aciari akwa tondu nginya riu itura ni mambiririe kuga kwina jini ona kwina jini iroka ati makiambiriria kuhura makiuga ati kwina jini irokire kunjita aria angi magakiugaga ati mami ni oranyendia I don't know how so tukigerera ihinda riari iritu muno na nginya riu ona my sister nao kiundu giki gikihana kari kugwatanio ya gwatanio riu nuona na ni hindi ndatwarirwo Kenyatta ri murimu naguo ndwonekire ona kuru no ndagitari wonire akiona peptic ulcers ngithie na mbere na ndawa cia ulcers ngiheo no ni ulcers handu ha kuhona ni irathie ciehereirie muno na gugituika na gugituo na matu ati ni gwika atia ni ngurutwo ni nguthinjwo mara macio na riu nirio riari itua ria ndagitari no itanathinjwo ndagitari umwe agiuka akira my mom ni ngwenda ucoke na kuu kwanyu mucii tondu kuringana na rugano rwa mwana uyu uria turathoma history ya murimu wake ri ni roneka ndiri na no ndu tungihota gutwiria kiundagitari koguo muthie na kuu murore kana ni maundu manyu mekite atia mathukite na riria mami agicokire agikihoya kirira gugituika gukiaga undu ungituma gukorwo kiu nikio gitumi giakwa gia kurwara na gugituika riu nigo gugithie na mbere no gugithinjwo guo ndathinjagwo no itanathinjwo ri twari akathoreki ithui na koguo tutiakire na mawitikio maingi so ni gwitikio guo maundu maikarite niguo magire gukorwo magiikara so we are not fighting ati mutieteketie maundu ma deliverance na na tutia fightaga ati tumenyete ati maundu maya no makorwo me spiritual tuonaga siata wale wengine wanagonjeka so he mutumia wa gwitu na ndiagaga kumugweta tondu cio niwe Ngai ahuthirire atuike deliverer wakwa na mutumia ucio etagwo Jennifer Jennifer ni athomaga kanitha imwe guku Nairobi na magithoma kanitha imwe guku Nairobi ri ni gwakinyire handu mamua wagikua na hindi ya mamua wakuire ri Jennifer agiuka na andu aya kanitha
uria wao moka riu matia kimurehe maomborezi ndia mamurehire maomborezi ri anake ako gwitu ri makihuhura ngari ya muhunjia maguru riu nona uturika wa anake riu me macakaini mahuhura ngari ya muhunjia maguru ri muhunjia kiuga kundu guku ni gukubatara kanitha nigetha mawaganu ta maya Ngai ateithie anake ameke atia mahonoke matigane na waganu ta uyu no ndiramenya njira no yothe rathondekwo ni tondu wakwa na koguo ni gwakitwikire after mathiko ma mamu wa Jennifer ni gukugia na crusade gwitu kundu gwitagwo wa Njengi na riria kwagire na crusade ri ni riu ndahanite ta mwana ni ndirarierwo muno ni ndiragitirwo muno no ririkane murimu uyu ni utumire hingirwo indo ciothe koguo ni indo nyingi muno itariaga nyingi muno tondu ndaturagio ni kindu gitagwo mithiguiti ya Britania na iria kana mucere wa gucamukio so ni ndathiite thibitari ngahingirwo indo ta githeri indo ta mboga everything na crusade yo hindi ria yokire ri ndegwitu ni ndaiguaga machine uria irarumia na ngeigua he ona nyimbite ndoguo na guthiite atia ri nie ni nguthie crusade ino no riu ni ndirarierwo muno aya ange othe ni mathire nie ni ndigirwo na tutigirwo na cucu witu no ngimenya ni ngwihitha cucu thie nginya crusade ini na hindi ndakinyire crusade Ngai akiheana the word of knowledge kuri mutungatiri ucio wahunjagia akiuga haha he mwana uragerera maundu maritu muno na maundu macio aragerera ucio ti murimu icio ni demonic attacks or rather it's a kind of witchcraft na riu ri mwana ucio korwe haha ni agiuke riu andu magieterera nie ndekorire baruthi thire ni thire haria mbere na ndaturia maru na muhunjia ucio agikihoera hinde muhunjia ahoire ri akinjira uthie indo icio ciothe urahingirwo ni ndagitari uria na rucio tondu ndi haha crusade no ni ya thiko ithatu no ni muthenya wa mbere rucio twi guku na Sunday we wona warwara ri ugoka unjire baruthi nie hau niho ndagithire ndainuka mucii kaingi muno ni metigagira ringi kuruga githeri na matigie tondu ni moi ni ndakiendete muno ndainuka ndakorire itanainuka mami ari oko crusade ini yo akirwo ni arona kiumira ndananyona no riu tondu haraihu rirona riu uria maikarite handu haraihu mai anti ungi wari na thoko hau niwe wamwirire uria mwari gu haria niwe wathie kuhoerwo riu mami niguo agikuhiriirie agigikora ni ndie nduritie maru hau na ngikihoerwo na ndahoerwo riria ndainukire tukiinuka niguo anjuririe ukire atia na ukire ri ngikimuhe rugano ngimwira nie njiguire machine cia rumia cia rwimbo nie ndamenya yo crusade ndingithira ki ndio haha ndi guku mucii riria twainukire ri gwitu gutiari na githeri nego koguo ndathire ngeia githeri gwa cucu na hindi yo ndiraia na ndihithite tondu uria ukukinyona nakio niwe gwika atia nie ingiarire githeri immediately kiundu kiria ndaiguaga kana kindu kiria ndahingirwo ni ndagitari ndaiguaga gia gutahika ngaruta mugambo ni kuo giokaga no riria ndarire githeri kiu baruthi ndakomire na ngiukira gutari na kaundu ndaigua riu hau niho ndaiguire atiriri he anga muhunjia uyu ni mwega muhunjia anga ni wama so kuma hau riu ngituika nginya muthenya ungi ni nguthie crusade ona mai matha ni mamaka muno amam ni mamaka muno tondu ni ndamera ni nguria githeri muthenya ungi ngira mami ndugira gakima na thukuma ngiria na ndiaiguire undu so crusade ni ngigithie ndathie riu muthenya ucio wa kere niguo ndahonokire na riria ndahonokire ni kukurite twaria Catholic very staunch tondu gwitu baba itu no igwa ni mwarimu twokiragio kenda no nginya mungiaugire thari cio the ithatu mutathiete cukuru na niwe winjute na mwacererwo no ari muhura na kuma gwitu nginya guthie kwa ibini katina it's like 7 kilometers walk so baba itu ni agiturutite uhoro wa gukira na kuhoya no riu twakihoyaga o mahoya maya ma Catholic na koguo ni ndahonokire na baba itu ni endete muno ngakorwo ndi wa mwari na koguo riria ndahonokire akiaga kuona ati Ngai ni amuhoneria mwana akiona uria ndamureti down haya akiona ni ndamureti down ta mwitikia wa Catholic na mundu kirerete mwana tondu enda gutwike ki enda nduike sister
akiona riu mundu wakimuconora and nie baruthi ni ndahurirwo mbara yari nene muno muno ni kuhonoka na hindi yo ndahonoka my sister nake uria mukuru kungira uria tumanite thutha nake ni ahonoka my brother nake ni ahonoka so ithuothe ni tweka atia no mundu uria wahurirwo mbara yo muno ni nie tondu ni nie ndambiriria maundu mariku baba kiriganirwo nginya ni gukua ndirakuaga na Ngai ni eka atia Ngai ni ahonia ni ndahurirwo mbara nene muno nginya mbara yokire guteithirwo ni andu aitura na ti mehia ndehitie kana ki no ni tondu ni ndahonoka na baba akiuga it's either njoke kanitha Catholic kana ndige guthia kana kanitha ucio ndekwenda kuigua baruthi rira ndaiguire uguo ni ndaiguire ruo muno ngoro na ngira my dad ndigucoka Catholic na ndigukihonoka na hindi yo niguo mungiki wari iguru ngira baba riu decide gukorwo ndi wa mungiki riu go decide gukorwo ndi wa mungiki na thutha uyu uikare witikitie ati nie ni nguhota gukunyarira wega na ni gukunyaririthia nginya hindi ria ugakua kana ngahota gukura and baba ni akimakire muno na akiaririo ni mam akiro tondu ni mwana uyu ugo ndu ni auga ri tigana nake reke atia reke muturire wake uguo Ngai aramuteithirie tondu riu ri ngithe to mbeca rakirutaga cia thibitari na thaa ici nginya ndawa ndaranyua tondu ni ndirikanaga thutha wa kuhorwo ni twacokire Kenyatta tondu ni kwari na kliniki twambukite nigetha mabange riria nguthie gwikwo gwikwo operation ya kurutwo mara na hindi ria twathire ndagitari ni makararanirie muno tondu gutire kindu monire gutire ironda icio monaga na nginya makiambiriria kurania report ino no andikite ino yandikitwo haha ri yandikirwo no ati ni arabatara gwika atia kurutwo marekirwo artificial so ndagitari makihura sign ati murimu ucio ni weka atia ni already ni muthiru so kiu kiari kiama kimwe Ngai aningire kiari kinene muno na murimu wakwa ugikihonera hau no iyo dad ti mukenu na baba ndari arakena tondu riu ararora akona andu akanitha mekuga atia muiritu urakireragwo tondu nginya ni nie ndakeinaga thaburi kanitha-ini na ni nie ndakiri wa kwaya tondu ndari okanoka ni ndambiririe kwa understand tu koguo riu nona niona undu ucio nduna mukenia nawe ni arenda ku protect kiria witikio ucio wake na bara yo ndiari huthu baruthi nie ndahurirwo bara ikonia akorwo niguo andu kuhurwo ikonia nie ndahurirwo ikonia ngihurwo nginya andu aitura magioka guteithura ni undu wa kuhonoka no riu nie ngiuga na ngoro yakwa riria njirire njoke Catholic ngimura ndigucoka na kanitha urenda ndigathie ndiguthie no undu uria ngwika ngunyitana na andu a mungiki na ndikunyitana na mungiki ni kwenda nigetha ngunyarire but with the time mami to ni akimuiguithirie na akiaririo nginya ni acucu na agigicoka agitikira uguo agitikira na ngikihona na ngithie na mbere na muturire wakwa na ngithie na mbere na ngirikia cukuru yes so no warikia cukuru where to ndarikia cukuru baruthi no igwa ru hindi ona ndi muhonoku na ndarikia cukuru ngikorwo bado no ndira gieterera gwetha na no igwa tini ndi wiki thutha wakwa ni gwakire na ciana ingi nacio ciukite na no nginya ithomithio itengeranitie na no nginya ithomithio na nuona haria ni ndamba ndatirithia ingi hindi yo niguo ciana cietikitio kinya form 4 ri ni uguo ni athoma we sawa na ndamba ndaterethithia mucii na murimu tondu riu gutire kindu ni kwendetio nginya indo nyingi muno ni ndirathoma na ni ndirathondekithio na aya angi nao makiri thutha and so riu ni ndakinya form 4 tukiambiriria ningi bado ni twaikanirie na baba iguru tondu wenda gathie ngathomere warimu na tondu ari mwarimu ri ni ndiendete warimu na hanini na ngimwira nie ndiguthomera warimu tondu ni ndagikaraga uguo ngakiona uria arimu turagitwarana na ucukuru no nie ndamatuaga maritwa and so nginya nake heritwa ndamutuite and so arafu mai father ni arimu aria metigiritwo muno ni arimu aria uigua ni metigiritwo ni ciana tondu nginya baba itu enjuti
warĩ supposed uthie umwire wina homa nigetha riria araigua kwahaywo tondu arugamaga handu gatagati wa kiharo agathikiriria na matu akaigua cukuru iyo ikiritwo ki ona ungiguithia ciringi ni ukuigua koguo warĩ supposed ndungiahaire utari na rutha rwake warĩ uthie umwire na mwarimu ndina homa nigetha riria uri haya okamenya ni wihaire otherwise ungiahaire utari na rutha rwake that is how he was a disciplinarian koguo nie ngimwona nie warimu ri nie warimu ndikwenda ndiguthomera warimu na in the process gugicoka gukigia riu kanitha-ini uria ndathire no kanitha uyu twambiriria gukigia na bara yari nene muno bara yokire njerekeire na tondu ndakiri o munini kiroho no riu mwana wa kiroho na bara yarwagwo ni muhunjia direct nie ni da backslide na ngitigana no honokio cio ngamba backslide ngitigana no honokio ni gitumi kinene gitumi kinene ni tondu muhunjia uyu warehwo guku gwitu kuhunjia ri kanitha uyu twambiriria ri ni ambiriria bara no bara ri arambiriria ri arambiriria bara tondu ni arenda kuhingura kanitha na ni arenda gukua andu aria strong riu nie ndari umwe wa ku defect wa kuregana no horo ucio na riu akiambiriria bara ciari nditu muno na no akiona riu bara gukorwo ni ciambiririo we kanitha-ini we wiki aciari aku matiri kuu undu mekuhota ati gugu support riu nie ndi wiki ndirahura na bara ndi wiki nona riu ni kuri na andu angi nao maretikia uguo mutungatiri arakiuga so ngigua ni ndatwika mundu wa kuhatwo and ngi backslide na riria nda backslide ni ndakigeire kana ekumenyaga gakwire ndamenya hau ri nigatho backslide ugie kana ri ni itwe watwite kana aca itundu riri au kamsa wa backslide ni ho agira mwana nigo ndara riu nona ni nda backslide so ni ndatwika kindu exposed ti ure riu ndirari muirigire nona mundu riu ekuirigurirwo rinde wa irigurirwo ni ruirigo ruria rukuirigeire gutiri undu utangigukora and so ni ndagikorire nie ni ndakiirigurirwo how quick ndarikia cukuru ndarikirie cukuru na after 1 year yeah after 1 year so backside after 1 year kana after ndagire mwana after 1 year after ku backside after 1 year na riria riu ndakigia mwana na riu kugia mwana riu githomo giakwa giakinya hau riu so ndina aciari mekuga atia riu matire na uge in fact reke ngwire ni ndaikarire ni ndagianire muno no horo ucio tondu na ndire mundu ndambire ku breakira the news no my sister ya mukuru na ngimura wona wauga tondu ni njui ni unie ni nguragwo wona wauga nie no kuyuraga so we kept it secret together na no ndagicaragia mataro na kuu tondu ni ndiraigua undu uyu ti mwega na ni ndakiretwo mataro maingi muno ma kuruta ma gwika abortion na ndikuga ndiageretie ni wega kwaria ma nilikuwa nimejaribu no riu kindu kiria uhoro uria wari mwega ni ati mataro maria onaheo ni andu ri ni ta mundu gukwira uria kindu atari aria nona koguo riu mundu ucio arakwira wikiona ni maundu maria iguaga so it did not materialize haiku materialize na ni ndacokire ngiura ngithie gwa cucu itu na cucu itu ni anutire ndi muritu no ngimwira ndakae kwira mundu tondu riu nie ndirageria kuhofia muturire wakwa tondu ni njui how my father is na ni ndakirerire nda yakwa o uguo na mathina na ndiratheneka niki tondu ndirenda kumenyeka ndi uria mari mioya ndi uria mari oyo horo uyu and that time came riria ndagicokire na my sister nake ni anyitiriire muno but at the 7th month nda yakwa mweri wa mugwanja ri ikirehe thina muno so I didn't have any other option tiga gukira mami oi meri mugwanja ekuga atia aristuka tu no ndakire no ndwakiugire na riria ndakimwirire agituika so supportive na ngikimwira nie ndikwenda baba menye horo na tondu ni amui age keep secret keep secret ni gwagikinyire riu ni uguo niguo atumia meka sawa no turamenya riu ni gwagikinyire handu
ngigithie kuheo mwana ndathie kuheo mwana ri my dad rire okire my dad akigwa ndi thibitari na tondu ni amenyanete ndi thibitari ni kurwara ri agiciria hihi no murimo wa kawaida but rire agiokire agigikora ndina mwana so hakua na maneno mingi riu na ndariuma mwaki tondu riri mwana ni okire ahithwo mieri 9 na akihorera akihora in fact agithie akindutira mbeca bengi akindehera akinjira ni cia kugurira mwana nguo na Ile kairitu kanini. Kairitu kanini muno. Wana ta miaka igana. Niko mdogo sana. Okay, ndakirio na tumiaka no riu mwiri wakwa ni wona ta riu miaka iria ngoragwo nayo ndera ndu miaka monaga ndio kanini. By then I was 21. Gatwa diwano tari mingi, 21 ni menini we. I was 21. And mwana tugikua tukiinukia. Kuma hau riu magikiambiriria kurera mwana. No thiini wakwa ri mwana riu kurerwo ni aciari kurerwo ni aciari thiini wakwa ni kwari na kiheo kia uini na ni ndaiguaga no ndienda kuina na ni ndambiriirie gutunga nyimbo ndio ndari muhonoku ri ni ndari na nyimbo ndambiriirie gutunga na ihinda ria kinyara mwana wakwa na mieri ena miaka 3 ri ngigwa caru ni ndigũikara mucii ringi nikatoroka ngimutiga ndamutiga ri ngiuka Nairobi no tondu ndoka Nairobi aciari ni mamenya aca I don't know where I don't know where ndio ndoka Nairobi kwao na ndio ndoka ku ona gutuika ni twari na andu aitu guku Nairobi ni tukiri na relatives guku no tikuo ndoka ndonathie kwa relatives na Ngai ni mwega tondu hindi ria ndoka Nairobi ri ni ndacemanirie na mutumia wanyendire uguo akinyenda nake akiriona maicio make na ikarage wiki ari na maicio ma kihiko giake gukorwo ni giterethete ni uria mutumia akioyaga agathie agaikare wiki na mutumia ucio ni anjoire later on niguo ndacokire kumenya ni wa gwitu ni wa gukuhi na gwitu na tugiikara nake for 7 years aheaga irio 7 years 7 years akahe irio akahe gwa gukoma akahe everything and tugiikara nake mwana ni ndatiga mucii gutigukorwo kuri kuhuthu muno uhoro wa kuruta nyimbo tondu nona ndiri undu no mwe ndiramenya uhoro wa kuina but in the process Ngai no akiringire kiama na ni ndahotire kurecord rwimbo rwakwa rwa mbere nyimbo ciakwa cia mbere by then cassette inagwo nyimbo 12 na ni ndahotire kurecord nyimbo icio cia 12 ndio studio yari imwe tu yetagwa Andrew Crawford ngicirekondi nyimbo 12 cassette imwe but before then hema ya anti da approachite na gikorwa ri very harsh on me riu Ngai agikiringa kiama na njira ciake ngikiruta rwimbo ngiruta rwimbo rwakwa rwa mbere 2003 rwitagwo kiama ni kiringikite so ngiikara riu muturire wa guikara Nairobi ndio mwana wakwa no arakineneha ni ndacokire ngigira mwana aingira cukuru ngioka ngiikara nake though aciari mari very reluctant tondu mwana ucio ni atuikite fond of them na ni akihanite kari we last born yao ngioka ngiikara nake na ndaikara nake ri hindio bado ndiri stable muno ni ndauma kwa mutumia uria na ndinauma na uru ni guthama athama thie Tanzania biashara so niguo riu ndakionire he at least ni ndona kawira kanini na muciari no akiendete mwana wake ni ngwenda guikara na mwana waku nani riu ngimugira out of gukorwo ni turagucania muno na aciari agiuka tugiikara nake hanini tutikarire nake muno ningi muturire oke warituha mami akigira mwana agira mwana ri magithie magiikara nake mwana wakwa akurite wega muno ndari na thina akurite mwana utararwara utari na thina no akinya miaka 12 ri thina ukiambiriria hau akiambiriria thina wari munene muno
tondu ambiririe gu converse no raririkana ne ngukurite rani no go ndambiririe so nake akiambiriria kiundu kiu ya gu converse ambiriria gu converse ri agatwikaga we nginya ni arakoma thiko ithatu atari eigua ali in a trance ni murarora mukone muoyo ndakuite but for all those hours ndari arokira ndara move uria akomire ni akomire uria rui umumuigire ni mumuigire not unless mumugarure ndari igua ringi ndari hindi ari igua whatsoever na thina ucio kimutwara muno haya mara rimwe ni agukira na riu ni maundu maya mothe ndirerwo ni mami tondu niwe wina mwana gicagi na despite gukorwo ni ndamenyete uhoro wa kuhurana na maroho ri undu no wandituhire undu uyu wari murito harimi tondu ni ndarigagwo what could be the cause ya mwana uyu na ndakoretwo na history ya murimu ngiambiriria kuoya mwana na gutwara thibitari the same case yari yakwa ati murimu nduroneka nduonekire ona hanini na later on ni ndirikanaga ni ndathire Katoroni ngithie Katoroni kuhoya mahoya ma thiko ithatu na ni kawaida ngithie mahoya ndikuaga thimu koguo ngitiga thimu yakwa nyumba na ngithie mahoya na ndire mundu nderire kuria ndathie no thiko ya gatatu ri ndi mahoya-ini nigetha ndikie mahoya makwa nyumireri tondu kwi ngari ciukaga tene so ndendaga kumira na ngari ya tene ngihoya ngeigua Ngai anjira atiriri no menyerere maundu maria ugukora thi wa kirima matigatume urekanie mathani ngigua undu ucio wandituhira muno no ndia understandire so ni hindi yakinyira kuinuka ngiingira ngari na ngikara handu ngari ni itekwaria na mundu undu uria no urecokera ngiuria kai kurathie atia na nie ni ndiraigua fiu ni hoete Ngai na ni thaithanirire nginya mwana wakwa ndakinya nyumba ri ngikiri fresh ngicoka ngihoya ngihingura thimu ndahingura thimu ndakorire missed I tried to call you nyingi fiu cia kuma muthenya uria ndathire ndeire ciari akuita igana rimwe fortunately enough thimu ria ingirire ya mbere yari ya my dad akihurira akinjira ni twarutire gukuhurira thimu muthenya fulani na riu ri mwana waku ni murwaru muno okay tondu tutiramenya what next ni ngeigua riu kiundu kiria ngeigua tari kio gigutumaga njirwo uria ngwiragwo so what I did ndire no ndungi ndekire no kuingira ndaingirire ngari nyuma ngingira ngari ngithie mucii ndathie mucii ngikioya gatuthi haria toyaga gatuthi gukinya ri ndirakora andu maiyurite nja and so I thought my daughter is normal ngira Ngai riu ri o uria kuhana ri uhe kumiriria no riria ndathire ri ndakorire andu amwe menja na ria ngi methiini haria akometio na mwana wakwa akururaga ta nyoka nona gugakinya handu agakorwo ari very wild tondu nginya ni ariaga andu na kanwa na magego wathie kumukuhiriria uguo ni uramuria na hindi yo maitho make matihingukite for those 3 days maitho ni morire ndarahinguka maitho na ndarahota gukoma akoma gitanda iguru ekogwo ambiririe gukurura so makiona ni wega mamuigire mattress handu thi handu atekuumiagwa so ndakorire mwana urakurura ngikora ru andu na matirangeithia mambiriria kundora na ritho ringi no ni ndakinya ngikora nyumba ni njiure na nja ni njiure ni ndimenyaga kuria hinya waumire riria njiguire ri akimenya ni ndoka akinjuria mama umekuja ngimwira ni nini baya akinjira ata misijui ngigua ni nginya guoya wa guthie tondu maitho make ni maroneka ni maibu na ngigua nginya guoya ona ni wa guthie kumuhutia no ndio hau ngiririkana atiriri githe ndiuma mahoya na githe ndiri na hinya wa Ngai undu uyu ndikureka utume ngwithie mathani maria uria njirirwo ngikira ngiuga nyumba ngira andu mundu utari na witikio toria ndinaguo aumenja gukiuma grupu ya atumia ta 5 tugitigara my mom na mutumia ungi wa hau itura na my brother na mutumia ungi ngiuga o ringi mundu utari na witikio toria ndinaguo aume
atumia acio angĩ erĩ makiuma tũgĩtigwo na mũtumia ũcio ũmwe na my brother na mami na mwana rĩu nani ngira my brother thiĩ ũndehere maĩ na gĩkombe hĩndĩ ĩrĩa maĩ marehirwo rĩ ngĩnyita maĩ ngĩhoera nyambararĩtie maĩ na igũrũ ngĩhoera maĩ macio na ndimenyaga niĩ kĩũndũ kĩu kũrĩa kĩaumire ona ũmũthĩ ndirĩ ndamenya ndahoera maĩ ngĩnyita mwana wakwa ngĩmũthambia maitho namo ngĩmũthambia maita matatũ akĩhingũka maitho make makĩhingũka akĩambĩrĩria kuona so nĩ ndageragia ngĩambĩrĩria kũmũhoji where she was all those days thikũ icio ithatũ na nĩguo ndarĩkirie kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na kũndũ oyagwo agatwarwo na kũndũ kũu atwaragwo nĩ kũndũ aracoka gũka mũndũ mũnogu mũno nĩ mũndũ ũracoka gũka agakora ciĩga ciake nĩ ikuangire so ngĩona ĩno mbara rĩ nĩ nene mũno gũkĩra ũrĩa ndĩreciria with that after some time mwana ũcio nĩ akuire ciĩga ciake cia kuma haha njohero gũthiĩ na magũrũ na thĩ na nĩ ndambĩrĩirie nginya kũmũtwara Kenyatta na hĩndĩ ĩyo rĩu ahana ũguo ngĩmũtwara Kenyatta ndamũtwara Kenyatta rĩ na hĩndĩ ĩno rĩu mawĩtĩkio nĩ mambia gũtuĩka mixed up tondũ rĩu baba nĩoya mwana na mũtwara Catholic na thigĩrĩrwo moko na nginya metĩkia atĩ rĩu nĩ ahakwo maguta ma mũico ĩgo wetagwo kũiyũkio kana kũiyũrĩrwo moko kipaimala agĩthiĩ rĩu gũgĩtuĩka nginya mwana nĩ ekũhakwo maguta ma mũico tondũ nĩ gũkĩrakĩoneka tarĩ in fact aigagĩrĩrwo moko arĩ o mwonju so niĩ ngĩoya mwana wakwa ngĩtwara Kenyatta na ndatwara Kenyatta rĩ mũrimũ ũkĩaga biũ nĩ ndamũtwara nginya scan nĩekwo scan cigana ũna na hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ nginya nĩ gũkinyire handũ nĩ thĩnire tondũ nĩ ngĩendirie everything nyendire nginya indo cia nyũmba na twambĩrĩria gũikara na my sister tondũ rĩu mwana mũrimũ nĩ wĩhĩrĩirie na mũthenya nĩ ndirikanaga rita rĩa mũico nĩgetha ngorwo nĩ ndanoga rĩ ndamũtwarire thibitarĩ Kenyatta na ndamũtwara Kenyatta akĩrwo rĩu nĩ egũkoma ndagĩtarĩ ũmwe akĩmwandĩkĩra nĩ egũkoma na akiumĩra wĩra nake ũyũ ũngĩ agĩũka hwaĩ-inĩ nĩgetha niĩ rĩu ngĩeterere nĩgetha mbukĩrwo mwana gĩtanda rĩ agĩũka akĩnjĩra mama Christine wacha mimi nikusaidie huyu mtoto juu hakuna ugonjwa tumeona hakuna haja tumpeleke kwa ward tuanze kumweka vitu zingine ambazo hana koguo rĩ ngũkũhe rũtha na mwana waku uinuke wona wainuka rĩ ũmũrehage clinic ũmũrehage kũra kwa neurosurgeon na twariricirwo thibitarĩ thaa 3:30 ndio tũrariricwo thibitarĩ thaa 3:30 rĩ twĩna my sister na mwana na nĩ kĩonje na ndirĩ nginya mbeca cingĩtwara mwana ũcio kũ na tũrĩinũka kũkayore tũgĩkua mwana twakua mwana rĩ sometimes nginya nĩ ngũmũkua ndĩ taũni ũguo andũ kuonaga no gũkwĩrorera marakwĩrorera na ndũkariganĩrwo hĩndĩ ĩno rĩu onjire she's on pampers tondũ no igua rĩu gũkũ nĩ gũkuire koguo na kĩoro gĩkiuma ndaraigua so ngĩkorwo na nginya mũrigo mũritũ mũno wa kũgũra pampers tondũ mwana ũcio harĩa ũrĩ mũtiga ũngĩaga gũthiĩ kũmwanũra mbura no ĩrĩmurĩra kana agũgĩtinda hau ũguo na ihinda rĩu rĩgĩkinya rĩa gũkorwo atĩ nginya rĩu pampers na whatever magũrũ nginya iraringo na cuma gũkũ ndaraigua gũgĩkinya handũ niĩ ngĩnoga na rĩrĩa ndanogire rĩmwe rĩrĩa mama agĩũka Nairobi hĩndĩ ĩyo tũraikara nake na my sister mama oka Nairobi ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ ũhoro wa mwana ũyũ nĩ ũnogetie na tondũ ũnogetie tondũ ndarakĩoneka mũrimũ na gũtirĩ na ũndũ ona ũmwe ndagĩtarĩ maratwĩra na niĩ tondũ nĩ ndanoga ndĩrenda njĩre Ngai eke ũrĩa ekwenda gwĩka na mwana ũyũ ndangĩturia maru ngĩhoya Ngai na ngĩra Ngai rĩu niĩ ndikwĩhinga rĩngĩ na ngũikara ũguo itekwĩhinga tondũ nĩ ndĩhingĩte o kũigana rĩu nĩ harĩa mũndũ akinyaga ũkaigua nĩ ũhoire mũno ona gũtuĩka gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo ahoete mũno na ngĩturia maru mami arĩ hau na my sister ngĩra Ngai niĩ ndakũigĩra maũndũ merĩ mbere yaku mwana ũyũ ũmũhonie kana ũmũrage
na undu uria ugwika wa gugukenia muno gatagati ka maundu macio meri kana ugutuma ugie na ugoci muno ri nie ne ngagucokeria ngatho ndarikia kuhoya ngira mami riu ngweterera itua ria Ngai na mwitikire kunyitirira ati mwana uyu akua twarikia kumuthika ni tugeka igongona ria gucokia ngatho twire Ngai ni wega ni tondu wa miaka iyo aratuheire mwana uyu na Ngai amuhonia no tugacokia ngatho tondu baruthi ni kuri na maundu maingi muno mariti iguru ria mwana ucio nginya ugakua ngoro ugakora nginya andu aria mararia muno ri ni your relatives nindirikanaga nindirikanaga hindi mwana ucio wakwa agwire cukuru riu hindi nokite akuanirwo ri kuri andu aitu makihuranaga high five na nigetha kiundu giki gioke kuhihiriria ri cucu itu ni akuire uria uciarite baba na mwana wakwa riria athire hare irima-ini guthie nigetha uria ciana igithiaga irima-ini gukiona uria kurathie ri mwana ucio akigwa na ni kwaririo maundu maingi muno muno gugituika ati nginya mwana ucio ndangihona anga ni kirumi mwana ucio anga nyina ni atigeirwo anga ni arumirwo anga no maundu maturagia ngoro tareke ngurie kana gucokia thutha hindi no we wagwaga ri haria wathie wahoerwo no wahoirwo gutigithukanio na maundu macio na njerwa ciaku nie ndingi understand riu no njage ku understand hoya riria ria hoirwo tondu no igwa riu hindi no nie ngire o munini na ndire na tha icio ndikire na mwana ndikire na family nona so ndi understand ira ihoya riria ria hoirwo na haha mwana oka kurwarira ni urona tari kiundu kiria kirecokera niguo ndacokire guka kurealize ati hena undu ta ucio hena attachment hau ya kiundu kiroka gwicokera na koguo riu hindi no mwana riu ararwara kwanja riu thutha wa mathiko ma my grandmother ni ehereirwo muno riu hau no igwa ni hwagwira na niho riu gwagituika maundu maingi muno anga kirumi anga kurogwo anga mwana ucio ndagetwara na baruthi hau niho nie ndaiguireire ngoro yakwa ni yanoga ngigithie niguo ndathire ngira Ngai ngimura atiriri itondu no igwa na maundu maingi muno na ringi andu aria riu makionekaga me hakuhi na cucu ndungikimenya kana uguo mararia nima tondu ringi mundu ndui mukui no uria rirwo tondu no uke wirwo no arumirwo no we ndwaiguirie ukirumwo no ringi aria makuhiriirie hau ni marauga nwekire atia no arumirwo so riria ndaturirie maru nyumba ngihoya ihoya riu ngira Ngai riu uria ugwika na mwana uyu ngimuigira maundu meri ngimwira urage mwana uyu kana muhonie na wike undu uria gugukenia muno na ngoro yakwa yari theru muno ni yetikirite any outcome uria Ngai egwika no undu uria gatagati-ini ka maundu macio mere ni nderite Ngai nie ni ngagucokeria ngatho ngwire ni wega ni tondu wa miaka iyo raheire mwana ucio hindi no we wageragira mathina maria macio ta ma mwana waku ri ni woimirio menyete kihumo kiamo kana ni kikite nie ni gwiciria ndeciragia tondu hihi no gukorwo kwina uma no ni ndeciragia ni kwari na spirit ya wiru thine wa maundu macio mothe ndageragira tondu wanu no igwa thina wakwa wambiririe immediately ndaigira form 1 na baba ni akena muno mwari ni ahituka na mundu ni akimenyaga family ni area aumite thini wayo uguo ndugugitinda ugikiuria maundu maingi so bara ciambiriirie ku ciambiriirie hau haya tucoke kwi mwana riu ni wera Ngai uria gwikika nitugucokia ngatho so na nie ngira Ngai ndikahoya na ndikehinga na ndigeka undu atia kana atia na ngigithie na mbere na gutungata mwana wakwa o maundu maria ndakimutungataga tondu no igwa riu nginya ni nderwo ndimutware kiriniki na ihoya riu ndahoya itathiete kiriniki onimwe tondu ni ndandikirwo muthenya uria ngucoka kiriniki no ni ndanoga na ndona nginya kiriniki ici ndigutindanira nacio ngira Ngai riu ri uria ugwika ni ndirikanaga kwari ndahoete ihoya riu kuri muthenya wa Tuesday na Friday ri ni kwari na kesha ndahariririe kigoco kanitha-ini and Ngai agitikira kigoco kiu agikihe favor gugioka andu aingi muno na koguo riria hwaini wakinyire tondu ni nie ndagitongoragia ngithie ngigitiga mwana wakwa ni ndamuthondeka wega na ngithie kanitha-ini ndathie kanitha-ini
Ngai agituhe favor muno tugikona ihinda riega ria mahoya na ngitongoria wega na ndiratongoria baruthi mwana wakwa ari o murwaru koguo ndiona murigo no murigo ucio tondu ni ndauneire Ngai ri riu ndurathumbura ni ndigire gukorwo ndiri na stress no ukecethiraga mathaa 11 ri andu aria matigaraga ri hakigia na muhunjio kuga atiriri ni hari no ndu Ngai andeithia tondu mwana Wanjiku atutongoria wega uguo ri Wanjiku mwana wake ni onjire ni arwarire na koguo ndirenda tunyitane moko twitikanirie ati ni kuri undu Ngai angika no nie tondu ni kuri undu ndirarite Ngai ri nie ndiratindanira nao no ni ndanyitana nao moko nie ona makihoya ndiraria ona ndirauga ameni ona ndirauga atia tondu nie njui ihoya rira ndahoire ni enough so tugikirikia kesha na andu magikiinuka nie ndathie nyumba ri ngikora riu githaa giki ni gikiri gia gucenjia mwana pampers ngikora my sister ni aragiukire ni aragiukire hwai na koguo mwana akiri sawa ni manyuite nginya cai nie riu ni ndu wa gukorwo ndina toro muingi muno mwana agiuka akiambiriria kuthumbura ngimwira ni ngukuhura muno tondu we uraire toro na nie ndiraire toro haria ndakomete ni endaga kunjagarara nigetha athie hau giti-ini ni ahotaga gukurura no mukururire ria kururaga naguo ri ni handu hatangihota riu acoke arugame na maguru no hindi ria okire agikurura akindagarara agiikarira giti aikarira giti ri agicoka agithie uguo enyitithanitie na giti akirugama agithie agitirania na ruthingo akigwa rita ria mbere agetirania ringi akigwa rita ria keri agetirania ringi akigwa rita ria gatatu rita ria kana riri okirire ri akiheherera ruthingo akigwa maguru make ni magia hinya ni ahota kurugama akirugaruga maita matatu arugaruga ri akiuma agithie kioro na agithie akiruta pampers agicoka ni ndokiririo ni mbuya andu aburoti tondu ni makiona mwana uria tarathiaga ni athie na maguru and so nginya toro kiura riu riria okire ri ngiona he toro ni urire riu ni mbu andu ni maugire mbu mwana uria taretwaraga ni etwara ngiukira ngimunengere mbeca ngimutuma nduka hau tuikaraga second floor ngimutuma nduka hau thi ngimwira thi ugure sukari na mugate ugure mugate na iria na sukari ndirenda tu o go test agithie na agicoka athie na acoka ngiona he haha ni hakuhi muno riu ndiretikio nani na no igua ni ndirahoete ngira mundu gwitwo my sister reke ndume mwana uyu haria kona thoko ya kona kayori athie agire kindu ani necessary oguo tu nie ndirenda gwitikia ni arathi my sister nake ri uria akenete ri makioya na nwe mathire nake magithie nake na magicoka he mwana wakwa ahoneire hau riu nginyanagia no mundu Ngai akiringa kiama and so ni njugaga uhoro ucio ni wekirire ngoro yakwa hinya muno na ngiona Ngai munene na kuma hau ngituika ndiri undu ona umwe ati na ndiri murimu ona umwe njitikitie ati Ngai ndangihonia na ndiri situation ona imwe njui ati Ngai ndangiruta mundu na rimwe ni thiaga nake uguo gicagi ngathie nake gicagi just guthie tugakiurura uguo matura-ini na rimwe ni ngenaga muno ndacemania na andu aria maugaga ni kuri kirumi na aria maugaga mwana ucio ndangitwara ona ngiraiga atiriri ni uthiurukaga nigetha aria monaga tata angithie ri tari kurogwa rogetwo ri metikie ni kuri Ngai na kiu nikio gitumi kinene tondu ni njugaga ona maga kuga na tunua twao ngoro-ini ciao na meciria-ini mao ni maugaga uyu ni Ngai wahonirie mwana uriku wahonirie mwana uyu thaici turaria nawe baruthi ona korwo mwana wakwa ni acereirwo na wania ndimakaga na thaici ni hindi ari form 4 so I really thank God na ni njiraga Ngai keheri-ini ngamwira ona korwo no wage gwika undu ungi munene muno muturire-ini wakwa giki ni kirikaniro wandikire muturire-ini wakwa tondu andu makiaria uhoro wa kionje giaturaga 38 years nie njaragia uhoro wa kionje kiari kwa nyumba na ngiona Ngai agigiukiria so no ni wendire kumenya niki giki kiahandikaga kiathiaga na mbere tondu ni njira Ngai rimwe na ni muturire-ini wakwa reke ngindiru na ngoma ngamenya ni iriku yo ndirandiru nayo ngamitaukwo ndikehera itamenyete nio so nida twiririe na nidamenyire kawaida muno hindi ria wina kole ya Ngai ri ni ugeragira maundu maingi muno
na nĩ ũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno maritũ mũno magũkũgeria na nĩ ũrona kole yakwa ĩrahũranwo nayo nginya nĩ andũ arĩa twĩ nao nyũmba so ngĩũka ngĩmenya atĩ kaingĩ mũno nĩ ũtungata wakwa ũkoragwo ũkĩhũrwo na nĩ ũhũragwo na njĩra nene mũno no ngĩra Ngai tondũ maũndũ maya mothe wĩkaga nĩgetha wĩgocithie ona hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo na mbara ĩhithĩtwo mũno ndũkanareke mbara ĩyo ĩndorie. Alright, nĩ kũrĩ andũ moigĩte nĩ kĩrĩu kĩrahutania na witchcraft, angĩ makoiga nĩ maũndũ ma ngoma. Nĩ kwarĩ na uhusiano wa kĩndũ ta kĩu? Kĩndũ kĩrĩa nyonaga ta kĩarĩ ho mũno rĩ, it's like nĩ kwarĩ na witchcraft. Na witchcraft ĩno rĩ, yaumanaga na mathabahu rĩngĩ marĩa makoragwo kwa mũndũ mũciĩ. Tondũ nĩ ngwĩrire kuma harĩa mũndũ nĩ akĩmenyaga kũrĩa kwao umĩte na mũndũ nĩ amenyaga ũra deal na altars cia mũthemba ũrĩkũ. Okay, very good. Hĩndĩ ĩno yothe ũragerera maya noguo ũrĩ cambĩki? Ndarĩ cambĩki ona hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra ũhoro wa mwana wakwa rĩ, ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩra na ndarutaga wĩra Kenyatta Market. So rĩu hau nĩho rĩtwa rĩa Wanjikũ wa Kenyatta Market rĩumĩte. Okay. Wamenyekeire rĩndiũ ĩrĩkũ? Tondũ hĩndĩ ĩyo Kĩgoco ndĩarĩ njũku. Hĩndĩ ĩyo Kĩgoco ndĩarĩ njũku na kũrĩa ndoĩkaine mũno mũno nĩ Kameme. Kameme rĩndiũ nĩkuo ndoĩkaine mũno na nĩ twarĩ na macambĩki maingĩ. Tatagweta amwe macambĩki ma hĩndĩ ĩyo, we wĩta Wanjikũ wa Kenyatta Market, wa Kahara wa Mũrango Kubwa, Salome wa PHQ. Okay. Yes. All right. Thank you so much. Umuthi we cambĩki wa Kĩgoco. Umuthi macambĩki macio maingĩ mũno marĩ ma Kameme nĩ a Kĩgoco. Yes. Wow, that's good. Na of course no wagĩcokire ningĩ rĩtwa rĩu rĩkĩhana ta rĩehera ningĩ media-inĩ rĩgĩcoka rĩngĩ. Kĩrĩa ndekire rĩ, hĩndĩ ndaumire Kenyatta Market na nĩ ũndũ wa andũ rĩngĩ nĩ ndateithagĩrĩria ndarĩ Kenyatta Market nĩ ndateithagĩrĩria andũ mũno rĩngĩ mũndũ harĩ ũndũ arenda kũmenya rĩngĩ mũndũ harĩ na kĩndũ arenda Kenyatta Market. And so hĩndĩ ndaumire Kenyatta Market nĩ ndacenjirie rĩtwa. Ngĩĩta Wanjikũ Mũrathime. Okay. Wanjikũ Mũrathime. Na of late ningĩ nĩ rĩracokia rĩrongerereka. Rĩroka Pastor Wanjikũ Mũrathime. Wanjikũ Mũrathime. Yes. Ũguo wĩ pastor ordained. Okay. Ndĩ pastor ordained. Wow, kiugo kĩa mũico hihi ũngĩenda na ndikana mwana waku still nĩ wakĩoire ikinya rĩa gũthiĩ kũmũtigithũkania na kĩũndũ kĩu nĩgetha angĩkagĩa ciana itikanarũmĩrĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu ningĩ? Baruthi nĩ ndahingirie mwĩhĩtwa tondũ nĩ ndirikanaga kwarĩ February 14 the year 2014 nĩguo twathire niĩ na andũ aitũ kanitha-inĩ na tũgĩcokeria Ngai ngatho. Na from that time nĩ ngoretwo ngĩrutĩra mwana wakwa magongona maingĩ mũno kũmũneana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai tondũ nĩ njugaga ndingĩenda maũndũ marĩa niĩ ndanagerera mũtũrĩre-inĩ akamagerera. Yes. Okay. Alright, kiugo kĩa mũico hihi ũngĩenda kũgweta kwĩ mũndũ ũkuĩte ngoro, mũndũ ũtetĩkĩtie, mũndũ ũkoretwo agĩtungatĩra Ngai na no arona nĩ ratuĩka disappointed, ũkwenda kũmwĩra atĩa? Niĩ nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũndũ ndĩmwĩre kũrĩa matu-inĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũragerera njĩraga andũ Ngai ndateaga mathaa. God does not waste his time. Na Ngai angĩmenya ũndũ ũrĩa wothe ũrekĩka kana ũrekĩka mũtũrĩre-inĩ waku ndũgũtiga footprints cia ũira. Ngai ndekaga. Ona angĩkorwo nĩ mũrimũ-inĩ ũrĩ kana nĩ mbara-inĩ ũrĩ, kĩrĩa Ngai arabatara thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩ ũira wa andũ makamenyaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Na thaa ici maithori makwa matiraitĩka atĩ tondũ ndĩna kĩeha. Maithori makwa maitĩkaga nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ footprints cia ũira thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ũndũ ingĩhota kũrũgama njĩre mũndũ mũrimũ ũcio ũrwarĩte kana maũndũ-inĩ macio ũragerera kũrĩa matu-inĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Yes. Kwĩ mũndũ ũngĩenda kũũmĩrĩrio nĩ ũkũmaindi gũtũhe namba yaku ya thimũ? Aca, namba yakwa ndimaindaga kũhe mũndũ tondũ ona nĩ kĩiyũrĩte kũu social media-inĩ tondũ ngĩrĩ o mũini na kwoguo anywhere mũndũ nĩ ekuona namba yakwa. Alright. Yes. Tũhe namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 68 85 72. 0724 68 85 72. Okay. Yes. So, hĩndĩ ĩno yothe mwana waku aragerera mathĩna macio mothe rĩ, of course nĩ akĩrĩ na mwene tondũ twaciumira hau mũno. Athire kũ? Na hĩndĩ ĩyo oigaga atĩa? Nĩ amenyaga mwana nĩ mũrwaru? Karũgano kau nĩ gakoragwo karĩ karitũ mũno na nĩ gakoragwo karĩ complicated na ndiendaga gũkaria mũno. No ndamenyaga mwana nĩ mũrwaru?
Reke ndige kwaria horo ucio. Ũngĩnjĩtĩkĩria no njage kwaria horo ucio. Nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte tondũ rĩu naruo nĩ rũgano rũngĩ rũraihu. Reke ũtarenda kũũhutia. Itarenda kũũhutia. Tũrĩũka tũwarie wothe. Tondũ nĩ rũgano rũngĩ rũraihu. Tũrĩũka tũwarie. Thengi. Haya. Thank you so much. Thank you. All right.